Thabarĩ icio nĩ ũrakorwo nĩcio cirahũthĩra B1 nyingĩ mũno, ũkĩgwa mũndũ ũcio nĩ athiĩ USA, ũrwo mũndũ ũcio arathiĩ na hau ũguo agatũmathĩra kanyamũ gagoka nako rĩ. Nĩ tũtarĩrio twĩtaraia, tondũ tarĩu ũngĩthi Mũrang'a rĩ, mũndũ nĩ arakoma thibitarĩ na akarĩhĩrwo, ũkaima ũtarĩhĩte ona ciringi ona ĩmwe. Wakoma Nairobi rĩ, ona no ndũrahota kũrĩha nginya OSHA. No twĩtaciaria Jua Kari tũtikenete ona hanini, tondũ tũrathiĩ na ciana thukuru, day school, o ũndũ ũmwe na boarding school, kĩrwo tũcoke na ciana citũ, tondũ tũtiĩhĩte na ũndũ wa kũrĩha school fees. Inyuĩ athuri, especially athuri a Gĩkũyũ, nĩ mũregaga mũno kumenya kuga indo cianyu kũrĩa irĩ, tondũ muonaga tarĩ gwĩthetha. Nĩ tũramũria na njĩra ya gĩtĩo, indo icio warega kuga kũrĩa irĩ, cikarĩo nĩ andũ matarĩ arĩa wabangĩire. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Tũkwambĩrĩria igoti-inĩ kũrĩa igoti nene rĩeheretie icunjĩ imwe cia watho wa kũramata nenda cia ũkinyanĩria iria iretĩkĩrĩtie thirikari kũhinga mĩtambo ĩmwe ĩtarĩ na watho wa igoti. Mũcirithania Patricia Mande no ũkinyanĩirie mwerekera ũyũ, akiuga icunjĩ ici nĩ iraheanĩte mahinya makĩria kũrĩ thirikari na kuna ihoto cia kwĩyaria kũrĩ mũingĩ. Kamĩtĩ ya kũramata mĩtambo ĩrahetwo mahinya ma kũhoria mĩtambo ĩrĩa ĩngĩoneka kwendekithia mĩrũgamo ya ũtoi, ciĩko cia uni wa watho, gwata ciĩko cia ũhahami wa ciana. Thirikari cia kaunti nĩ ithingatĩtwo kũhũthĩria ũhũthĩri wa teknolojia cia kĩrĩu na nĩguo kũhota gũtambũra ndawa cia magendo iria irenderio mũingĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ augĩte imwe cia kaunti itirĩ na mĩtambo ĩno na nĩ ũhũthũ imwe cia ndawa iria makoretwo makĩnyagia nĩ cia magendo. Arĩtie rĩrĩ thirikari ĩhithũrĩtie kũrĩ na ndawa cia magendo iria nĩ hamwe na cia ARV, ndawa cia kũbanga ũciari na nginyagia ndawa cia kuongerera mwĩrĩ mayũ iria ikoretwo ikĩnyagĩrio mũingĩ. We equally encourage counties to strengthen oversight of procurement process, storage facilities, and medicine distribution systems to safeguard the integrity of public pharmaceutical supply chain. We should seize the opportunity to embrace innovation, particularly for counties. Digital traceability systems, serialization technologies, electronic verification platforms, and integrated surveillance systems can significantly improve our ability to detect counterfeit medicine before they reach the patients. Njũkĩ ningĩ nĩ orĩtie ndawa ici itigagĩrĩrwo itihĩtũkĩtwo nĩ mahinda, kuona no gũkoretwo na ciĩko cia mũingĩ kwenderio ndawa iria hĩtũke nĩ mahinda. There's definitely a disconnect between our pharmacies, the dispensation of medicine at every level, with the management of health systems. We say this because it is not only the storage that has an issue. There is also the issue of medicine that is expired and is still being dispensed to our patients, which is a very bigger problem than even the product itself. Kaunti ya Nairobi yendekithĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 47 thĩinĩ wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna, na aikari rĩu marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteithĩrĩrie gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũkũria gwata ũthii wa na mbere harĩ icigo iria iratigĩtwo na thutha mwaka mũthiru wa kĩgĩna. No mendekithĩtie bata wa kũnyihia ũhũthĩri mũru wa mbeca ta thabarĩ cia nanja na gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ kĩingĩ makĩria na kĩngĩhũthĩka gũkinyanĩrio tungata ta ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na gĩthomo. Inaina wa Kamũkwa nĩwe waranĩirie na aikari. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũnyorotha bajeti ya kaunti ya mwaka wa 2026-2027, mũingĩ wa matara matiganĩte nĩ mendekithĩtie thirikari ĩno gwĩkĩrĩra ũtungata kũrĩ mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra motungata ma bata ta ũrigitani na gĩthomo. Hamarĩtwo njĩtagwo Lawrence Mucheru. Kĩgĩna gĩkĩ kĩhetwo kĩa Nairobi County nĩ kĩega, no the problem is nĩ ũrĩa cigũtũmĩka. Ũru nĩ ici mbia cioka wonaga ta rĩu nĩ cigayagĩrwo ma MCAs warora mawĩra marĩa mothe mararuta rĩ,
ukona ringi mawira mao matirakinyarira kuya mwe mambo ya madawa ikiwa itaangaliliwa na mtu ambaye anajua kazi yake ya kuifanyia inaweza kutusaidia, lakini ikiwa itapatikana na mtu ambaye anajijali maslahi yake mwenyewe, hizo pesa haziwezi saidia mwananchi wa Kenya ama mwananchi wa Nairobi. Ihinda-inĩ ũrĩa uno mendekithĩte kũnyihanyihio gwa thabarĩ cia nanja na cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atungata a mũingĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ kĩingĩ mũno na no kĩgune mũingĩ makĩria kĩngĩrekererio harĩ kũrora mabata wa nambere na maria matigitwo na thutha. Mbere njĩtagwo Moses Kubai Mũngai koja thabarĩ icio niĩ kwacikirwo X tondũ thabarĩ icio nĩ ũrakorwo nĩcio cirahũthĩra mbi imwe nyingĩ mũno, ũkĩigua mũndũ ũcio nĩ athire USA ũrĩa mũndũ ũcio arathiĩ na hau ũguo agatũmathĩra kanyamũ agoka nako rĩ nĩ tũtarĩrio twĩtaraia tondũ tarĩu ũngĩthi Mũrang'a rĩ mũndũ nĩ arakoma thibitarĩ na akarĩhĩrwo ũkaima ũtarĩhĩte ona ciringi ona ĩmwe, wakoma Nairobi rĩ ona no ndũrahota kũrĩha nginya OSHA 3,000. Koguo nĩ kuonania atĩa Nairobi kaĩ mbeca ciakuo ciragĩthiĩ kũ? Oho no maikĩtie rĩtana arĩa kũnina ungumania thirikari-inĩ ici makiuga nĩ ũndũ ũrĩa ũracokerera kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrika mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mtoto wa mtu hapa hajaenda shule, mlemavu ako mahali anajivuruta pale hata apewe shilingi 2 hakuna, na mtu ako na 65 milioni amekaa nayo kwa nyumba paka kwa buti ya gari. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aciari amwe matetetie ikinya rĩa arutani anene arĩa maraingata ciana thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ mahinda-inĩ maya na aciari mabatie maheo ihinda rĩa gũcokanĩria mbeca ici kuona ciana ikirie kũhinga tamu-inĩ ĩno ya kerĩ makĩenda mambe makirĩrĩrio. Salome Murugi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aciari aya marauga atĩ maũndũ nĩ maritũ mũno mahinda-inĩ maya na atĩ matingĩhota kũrĩha mbeca icio cia cukuru ihinda-inĩ rĩmwe, na ũguo makauga nĩ maretigĩra atĩ ciana ciao ciahota kũrwo nĩ mahinda maingĩ ma mathomo angĩkorwo itigwĩtĩkĩrio gũcoka cukuru nginya rĩrĩa ikũrĩha bithi yothe. Arimũ marenda zero balance, marathanga mbeca cia tuition, ũkarigwo ciana cia thirikari ciretio tuition cia primary atĩa. Rĩu nginya nĩ tũrarigwo rĩu twanjie nakũ. Arimũ wa mahũrĩra thimũ matiroya, wathiĩ kuwageria gwĩtetera ndũrenda kũiguo. No twĩtaciaria Jua Kari tũtikenete ona hanini tondũ tũrathiĩ na ciana thukuru day school o ũndũ ũmwe na boarding school kĩro tũcoke na ciana citũ tondũ tũtiĩhĩte na ũndũ wa kũrĩha school fees. Na warora ũkona atĩrĩrĩ mũciari nĩ ang'ang'anĩte akarĩha first term akarĩha second term, third term nĩyo atarĩkĩtie, no wathiĩ harĩa principal etia mbeca nginya cia third term. Ni ta matarenda ciana citũ ithome alafu makoria maũndũ maingĩ. Tũrahoya thirikari ĩngĩrĩre. Mimi kama mzazi wa Eldoret, kama single mother, mimi hustler, sina furaha hata kidogo. Nimefukuzia mtoto kwa sababu ya zero balance na pin paper na dictionary. Sasa najiuliza kwani naingisha mtoto upya. Rĩu nĩ maroria ministry ya gĩthomo kũingĩrĩra na kũria arimũ anene a cukuru kũhe aciari ihinda rĩa gũcaria mbeca na metĩkĩria ciana ciao icoke cukuru ithiĩ na mbere na gũthoma. Rĩu nĩguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ na ministry ya education ndĩkĩingĩrĩre tondũ wa rĩrĩ aciari thaa ici mwena wa Jua Kari na nĩ mũrona ũrĩa uchumi ũhana. Rĩu tũtirakenio nĩ maũndũ macio. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ na tamu ĩno kwanja rĩu tũtigĩtie mweri ũmwe tarĩki 31 nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga cukuru. No megũthoma kweli? Rĩu ministry na rais witũ Ruto atũrorere mwena ũcio wa gĩthomo tondũ nĩ makirĩte nĩ matũkirĩire mwena ũcio biũ. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa atumia ndigwa matũnganaga nayo thutha wa athuri ao kũhurũka, atumia aya nĩ mendekithĩtie maheagwo motaro mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. Maugĩte mathĩna mamwe matũmaga macemanie na mĩrimũ ĩno nĩ gũtunywo indo cia athuri ao. Oho nĩ morĩtie athuri magatigaga kũhithania ũtonga wao ũrĩa ũcokaga kũrĩo nĩ tũrĩa nĩmewona makua. Nĩ Thauri wa Mbogora tũmenyithia ici kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩikaro-inĩ gĩa kwaria na atumia a ndigwa ũhoro makĩria wĩgiĩ ihoto ciao, ndeto ĩno yumĩrĩtie kũrĩa rĩu morĩtie kũheagwo motaro mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩno ĩrĩa yumanaga na gũtunywo kwa magai ma athuri ao. Mũndũ arũgamage mũciĩ ũcio akĩmenyaga atĩrĩrĩ ndĩ gũkũ by right, not by somebody's whim or something. Na tugiria atumia ndigwa maithori na nĩ twenda kũria nginya thirikari yambĩrĩrie o ũrĩa menyagĩrĩra ikundi cingĩ tondũ nĩ menyagĩrĩra ikundi nyingĩ, thirikari nĩ menyagĩrĩra ikundi nyingĩ. Tondũ mũstere nĩ mareyũraga nĩ kũrakara karigwo atĩ mũtumia wakwa nĩ kĩona tondũ rĩngĩ nĩ mbambas watũma
gukorwo akiuraga bethini au wanafanya watu waojue mubaba asietema mwanake ayurage ni ndatigwo ndi wa una ciana ndatigwo ndi wadigwa in a small age na ni nguthie ngitaraga atumia aria ange adigwa maikarage tanie na matigae gwitigira makeyungana na ciana rumoriti athuri kwegayaga mari muoyo niguo gwithema na ngui iria ciumanaga andu makigucaniria utonga wake. Ciana nyingi cia ndigwa na atumia ingi ndigwa marathinika miciini yao na athuri ao mai na mbeca maigite kundu ko tuka challenge inyu athuri especially athuri a Gikuyu ni murega muno kumenya kuga indo cianyu kuria iri tondu muonaga tari gwithetha ni turamuria na njira ya gitio indo icio warega kuga kuria iri cikario ni andu matari aria wabangire niguo kuhingia matanya maya. Komishoni ya Wiganania ya Jenda igithagania mutaratara kiumbe wa watho uria utemanitio bunge-ini ya bururi ni mubunge wa Rarieda Otiende Omoro kuria ungihituka atumia aya ni marikoragwo na kihoto kia igai ria athuri ao wiathi wa kuhika ringi matagwitigira mitugo na miikarire ya kindurire gatagati-ini ka mangi. The bill also give them that opportunity to grieve and pick up and regain their strength and start living a normal life like any other person, so that they live happily in their environment, wherever environment, if it's remarrying, if it is living with their children. Handu-ini Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tumurike ndeto cia kieha riu na gukirite kieha itura-ini ria Kamatisio mwena wa Chepalungu kaunti-ini ya Bomet thutha wa ciana ithatu gukwira mutino-ini wa mwaki utuko wa gukia umuthi. Kuringana na ofitha wa utuiria mwena ucio Emmanuel Ogao, ciana ici ni kamwana ka miaka 7 na mahatha ma kahina kairetu a miaka 5 maheirio undu matangimenyekana na mwaki wambiriirie thaa 7 metoro na watamba mituki ni amu nyumba yao ni ya mbao. Kiumo kia mwaki uyu gitire kirakurikana. Na kwa mwena wa gicua-ini maofitha a borithi mwena wa Bamburi ni maikitie ngono ekwirwo eri a wici wa waya cia thitima kuma mwena ucio. Kuringana na ndomereri iria irekereirio ni ruhonge rwa borithi, ekwirwo aya maraikirio ngono mwena wa Shanzu kuria marari na tani 1,000 cia waya cia thitima iria marahithitie githaka iria ya mathiete na mbere na kuingirwo ceceni-ini ya borithi ya Bamburi metereire gukinywo igoti-ini. Uthuthuria ukionania waya ici iraiyetwo ceceni-ini ya thitima ya Kenya Power ya mwena wa Shanzu. Borithi riu ni moritie muingi kuhuraga riboti ceceni-ini cia borithi hindi iria mona andu makiya kana guthukangia indo cia kuheana utungata kuri muingi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Kaunti ithano kuma icigo-ini iria ikoragwo igomeirwo ni umu umanite na riua ni itanyitwo kugunika na mutaratara wa mai ma gutegwo kuma na thi itemine ria kung'ethanira na unyihu wa mai. Na kuringana na minista wa mai na utheru Eric Muga, thirikari ya Kenya inyitanire na bengi ya thi gukinyaniria tabarira ino kuri kaunti cia Turukana, Wajir, Marsabit, Mandera na Garissa. Aningige wa Nyamuno ri na riboti ino. Akiaria kigomano-ini kia honge cia mai mwena wa Naivasha, minista wa utheru na mai Eric Muga augite ikinya riri riukite o riri gukoretwo na riboti cia mai kura na kwaga gukinyira aria mabatie kumana na baibu guthukanga, wici wa cuma na miberethi undu umwe na mitambo guthuka, kuria augite kaunti icio ithano mitaratara ya kwenja mai ni yambikitwo niguo kumaninira thina wa mai uria ukoretwo magumeire na njira nene. That the 5 counties I am investing so much heavily on the whole of Africa, 13.5 billion. The counties of the whole of Africa, border counties for groundwater resilience program, the county of Wajir, the county of Mandera, the county of Marsabit, the county of Turkana, and the county of Garissa. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini o iyo Julius Korir augite kumana na mathina macio makoretwo makigumira kambuni cia uheani wa motungata ma mai, thogora wa gutambia mai no ucoke thi, mathina ta ma thogora wa thitima, wici wa cuma na guthuka kwa mitambo ngimurikwo, kuria gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu uria urugamirire kanjo ya magavana thiini wa kigomano giki oritie kambuni ici kuhimbiria njira cia kiriu niguo kugacirithia motungata mao, akira ni runyitaniri kuma kuri thirikari ciothe 47 cia matura. We saying that the unit cost caps between water produced and water billed has widened from 44 shillings to
51 shillings per cubic meter. So you can see we are losing more water. Water connections grew by only 1.3, yet when you look at the water we are generating, it should have translated to more people. So I think this is to say that there is an inefficiency somewhere. Every cubic meter saved contributes to sustainable water access, food security, public health and economic growth. The Council of Governors therefore supports the national target of reducing non-revenue water levels to below 20% in line with Vision 2030 and sector reform strategies. Handu-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nitonyitete ogeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragianĩri Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩnyiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderere kokandirĩra kandogamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiganewe kanyũrare wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa rigekera werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Hebu nieleze kwa sauti ya mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na
Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa aramithi ya mbere ya mweri wa mũgwanja, nĩ mweri 2 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, na nona mweri wa mũgwanja titeri ngĩtũmenyerete, iraheho ũmũthĩ kwĩna riũa nĩ gũtanũkire, na maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgoca Mwathani tũmwambararia tũmũkumia na tũmwĩre nĩ wega, ona tũmwĩhoke, ona tũmwĩre mweri wa mũgwanja tĩkĩre gũtwana na ithuĩ na gũthiĩ na ithuĩ na gũikara na ithuĩ. Rĩu harĩa hothe ũrĩ ũkatũgĩa na ngwatanĩro, ũkatũnyitanĩre hamwe, ũkatwĩkĩrane hinya, ũkatũmanĩrĩrie, ũkatũcũthĩrĩrie Mwathani na tũmwĩhoke mũno makĩria, nĩ tondũ Mwathani arĩ mwena witũ, nĩ tũgũtoria, nĩ tũgũtobora, nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie na makehoka Mwathani, tondũ twamwĩhoka na twamwĩtĩkia nĩ gũkwagĩra. SMS 22989 kũrĩa kwa X @inorokia ikana mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũirũ blessed and favored, na kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM. Twĩkuo no rathimwo nĩ Mwathani, tũtwarane wega na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake. Na rĩu gatagatĩ-inĩ atĩ twĩ mweri rĩu wa mũgwanja na nĩ kwambĩrĩria tũrawambĩrĩria, nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka ona kwĩ ũrĩa gũtariĩ, ona gũikaire ũrĩa gũtariĩ, no mũhaka wĩhe hinya thĩiniĩ wa Mwathani, no mũhaka wĩhe hinya, no mũhaka wĩhe hinya, you encourage yourself in the Lord, no mũhaka ũgĩe na hinya thĩiniĩ wa Mwathani, na nĩgetha ũhote gũtũra, nĩ tondũ maũndũ mekuo na makoraga andũ na makorete andũ na nĩ magũkorete. Ũgĩthiĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa 30 na ũgĩthoma kuma mũhari wa mbere o nginya harĩa 6, nĩ gũkora Daudi rĩrĩa makinyire Zikilagi, na nĩ atĩ Amaleki nĩ makoretwo matharĩkĩte kana matharĩkĩtie mwena wa guthini ona Zikilagi itũra rĩu rĩkahũrwo, na to kũhũra nguo rĩahũrangĩtwo, rĩgacinwo na mwaki, na nĩ atĩ gũgatahwo atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nene na iria nyinyi, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩ manyitire mĩgwate magĩthiĩra. Daudi na andũ ake makinya itũra rĩu rĩao, makora rĩcinĩtwo na mwaki, atumia ona aria ona airĩtu ona o magatahwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ nake kana marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra, o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Na ũkorwo nawe hau nĩho ũkinyĩte, ũrĩrĩte ũkarĩra, ũkoimwo nĩ ngoro, ũgaita maithori, ũgacaya nĩ mũtũrĩre, ũgekora na ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩka, nĩ kĩrĩro, nĩ ruo, nĩ maithori, nĩ matarania, nĩ ciũria nyingĩ, kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ gũgũikara atĩa. Aya nao nĩho makinyĩte, na hĩndĩ ĩrĩa mekorire handũ hau rĩ, na Daudi na atumia ake marĩ ataherĩ,
muhari wa ithathatu ukoiga Daudi ni anyaririkire muno ni gukorwo andu aria mamurumirire magicira kumuhura na mahiga nyuguto ni tondu andu aya mari na kieha o mundu ni undu wa ariake na ari yake no riri tathikiririo ria Daudi ekire na niguo ngwenda tuthi na mbere na gwikaga tugitura muhuro uyu wa riwa maria mothe maturicamanagia namo mariko makoiga ati Daudi ni eyumiriirie ni kwihoka Jehova Ngai wake ona indoka gukwira wiyumiririe ni gukwirwo ni murimo muhatikite ni mathire ni wagi wa wira ni mucio waku urituhire ni ciana irokire mirita marero macigacoke matai na balance ya visi na nduri urorete gutahwo ni biashara ethukite ni biashara ringi raheire andu akuria gikomba na kuria kungi ni undu muritu gukorete ni imakania ni guvutwo wira ni kurigwo ni atia ni kurora maundu kona ndungihota guthie na mbere muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira gatagati-ini ka maundu mothe ri ambia kwirathira maundu mega ambia kuririkana ciiraniro cia Mwathani iria ni na hame na toguo ningi ona guikaire uria guikaire ona gucenjetio na gwikuritu ona kwina mathina wiyumiririe thiini wa Mwathani gia na hinya gia na hinya aumiririe ngoro no gie na hinya muno thiini wa Mwathani wiyumiririe ni tondu Ngai ni egukana ni egwika na ni egukurumbuia ndugakue ngoro riti hinda ria gukua ngoro riti hinda ria kurwo ni hinya riri ti hinda ria guikia moko ri ni hinda ria kwiyumiriria thiini wa Mwathani ni tondu wa kumwihoka wihoke Mwathani biu wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari nganja ona wona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo ona Paulo mbugua ri haha mbugu handungu ndakinyite mbeca wari handu ha kurwo ni hinya nake Jehova akinjariria na mugambo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Shesheni hakuhe nawe
Nakinyete beswali andua kuroni Nepako kenyemereria na inyana likimwe Kejera lire tigere orona bararura Kadogo tire modoka no dokumaga na duda Ndakinyete beswari handu hakurwo ni hinya thegio Paulo Bogua enema uria mundu gwitwo Daudi ni ukuririkana ugithi na mbere na guthoma ithomo riu ni ukora nginya hau karoi-ini ka besori na andu moritwo ni hinya na uria gwathire na mbere miri wathuo ni ndakuona ona Richo Njenga ona Zavashino me ni ndakuona thegio muno na Bogua Kamajo na Olivia Kevas wikuria mwena wa thiko na Catherine wa huriria ni Basha Buru wa Matigari Martin Kaukamano wikuria mwena wa Kagemia na Samuel Maina Mataiga thegio muno makiria tugithie na mbere na kurikerio na muthuri Tikoigi wa Nduhu ni ndakuona urathimo ni mwathani tugitwarana wega na tukihoka mwathani ona Dr. Morris wa Shege akajira nyumireria family ya Grace wa Jagaro ya kana wa Shoi rahurukirira Coptic Hospital kwa shamanio kwa kuria Borotide ya Remuru na pore sana kuri family iyo Monica wa Sunrise na Madavi Mareaga na Savanethi Panea kweru atia ona Johnny wa Kahedimeni na Irene Kirifa wa Nyabura urajira onawe no kuyomireria na wekire hinya mundu gwitwo Gacwika na MC Between kajira nyomireria Elder Margaret Mobi Kenothia kuria PC Gatanga Parish na family ni gutigwo ni muthuri wake retired mwarimu Elder Samuel Kenothia kana ithe wa Ngugi wa itura ria Mureke Kirwara na kahurukio Wednesday mweri nyanya pore sana Karisi Ryan Kare wewe kegwire maya maritwa mugatuo ni ohoro yeni tugithi na mbere na kwihoka na kwiyumireria ona Jamba Makutano ni ndamuona thegio muno makiria ona mutungatiri Kahora wa kuria Murwaki KAG urathimwo muno ni mwathani Michael Jogu ni ndakuona wa kuria gugwitwo Kibirigwe ukanjira ona wewe mitambo-ini ya Inoro FM na we murathime muno makiria no githi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu aria mehokaga mwathani aria metagirira mwathani Ngai ni amokagira hena madamu gwitwo Susan Njoki Mutuku kana nyina wa Cynthia na Alex na to Grandchild Eri na Jason na akijira Susan Njoki wa Mutuku akajira geithia family mari kurio thaya Shiga na ndona Josephine Muthoni wa Washira kuma kuria Mathari Village kuria mwena wa Nyeri akajira hena andu akona geithi Kenya hena Maria Dancel na Kent wewe Sofia Wajiko Getudu nyina wa Boshi Esther wa Gikondi kuma Mathari Village wabarikiwe sana makoro kuria Sheria House na mugeithaniria ku Sheria House asante sana
ya tugithie na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani. Undu wa keri tugithie na mbere na mweri wa mugwanja riria ona mundu akinya handu riria ngoigua taingi inoga hinya muingi ni eagwo ngomiriria ngarathimo ngakinyukia rugendo ile tukahota guthi na mbere na rugendo, tukahota guthi na mbere na muturire, tukahota gutindika muturire uyu, tukahota guikara wega na gutura wega. Na ni atiriri tugithie na mbere ningi no muhaka weterere Ngai uteguthethuka. Ni mahoya hoete magaikara, ni maundu mokite magakurituhira, ni ruo rukite rugakuhatika, ni nguraro wina cio cia muturire cia meciria magakurituhira. Eterera mwathani uteguthethuka. Hihi ni wira wereiru handu nduri urona maumirira, eterera mwathani uteguthethuka. Ni kioneki wanakorwo nakio na gitire giakinyanira, eterera mwathani uteguthethuka. Ni tondu Isaia 40 muhari wa 31 no riri andu aria mehokete Jehova niyo magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo. Weterera mwathani maundu ni magagirira. Rora Ibrahimu agieterera miaka mingi atanaheo mwana wa kahi nigetha Ngai ahingie kiraniro giake. Amwire agatuika ithe wa ruri na hirio ndari na mwana, no Ngai nigetha kiraniro kiu kihinge Ibrahimu agieterera na gikihinga, na Ngai agikinyaniria horo ucio. Eterera mwathani brother, eterera mwathani sister, eterera mwathani, eterera mwathani, na witheme magerio magutindikiriria maundu, wire magerio magukugiria weterere, magerio magutengera na ihenya, umere maguthengere utuike mundu wa gweterera. Wire mwathani akuhe gieterero, uririkane gweterera ti kuinaina. Waiting sio is not shaking. I mean kugojea sio kutingizika. Lazima usimame imara, ndukende guthie gutwarithia maundu na ihenya. Muru na mweru ithu witheme magerio macio. Eterera ihinda ria Ngai, ona korwo ni riraihu, ona korwo ni wetereire ihinda ringi, ihinda iraya muno, ndugakue ngoro, ndukanoge, ndukorwo ni hinya. Nguhoya muno ihinda riu rikinye, itondu ni ria gikeno kinene, na riakinya no kene no canjamuke, maundu maku ni makagirira. Ndoka gukwira tugithi na mbere na mweri wa mugwanja ri, eterera mwathani na ihinda riake riakinya, maundu maku ni makagira, maundu maku ni mekwagira, muturire waku ni ugucenjia, ni ukinyaniria cioneki, ni ukinyaniria na gucokeria mahoya maku. Eterera mwathani, ndugakue ngoro, eterera mwathani ukahora. Na ihinda riakinya Ngai ni agoka na kwagiriria maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na njoroge wa ndunduria roigo ucio ni we njetagirira. Aria metagira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai. Mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai, tarora wone Ngai akifura mwana mundu mukuru muthiru hinya. Aria metagirira Mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai, tarora wone Ngai akifura mwana mundu mukuru muthiru hinya. Niwe njetagirira Ngai wakwa, na ti mundu wothe aenanie, kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagirira, ucio niwe njetagirira Ngai wakwa, na ti mundu wothe aenanie, kana uge andu age kuingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagirira. Muciĩ gwatu Binotana. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa, ũhoti nĩ ũrĩ mongagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa, ũhoti nĩ ũrĩ mongagĩrĩra. Ucio niwe njetagĩrĩra
timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ndigwa niwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Shesheni hakuhĩ nawe mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo tatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinia nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo tatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na timondo watheananie kana ũngĩandũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio wiki ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wa thĩ oige ũndũ wage kũhingia ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ arĩ hinya nĩ mwĩhokeku nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ ahotaga na nĩ atũteithagia na nĩ atũrũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe twamweterera twamwĩhoka na twamwĩtĩkia rekei tũthiĩ na mbere na gwetera Mwathani na arĩa othe metagĩrĩra Mwathani nĩ macokagĩrwo nĩ hinya ũrĩa morĩtwo nĩguo ĩni kana tiguo kĩrengero Subukia kũrĩa Martin Heri na Ruben wa Mũcorwe ona mũndũ gwĩtwo Mũge kuma Kamwaũra asanti sana ona Reverend Mary wa SK Maironya Parish Nyahururu thengio mũno ũkanjĩra Reverend John Rosary Gathuthi-inĩ Parish kĩa Nyaga Diocese kũrĩa kĩrĩ Nyaga Diocese na ũrathimwo mũno mũchungaji asanti sana Sinclair from Kareti asanti sana Shoshe wakiwa na yua mama marathimwo mũno tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona Rachel wake Muthoni ndakuona asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na Mwaũra wĩ kũrĩa Warũkũ Kangemi thengio mũno mũno makĩria tũgĩtwarana wega ona hena family ya Mũtigaire Miriam wa Njirũ kana wa Gathaia wa harĩa Kĩibabu thukuru-inĩ nĩ ahurũkĩte na pore sana kũrĩ family ĩyo na Magathaia agathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 7 wa 7 igongona rĩgakorwo kũrĩa ya IPCA Kĩibabu
na mamathiko marumirire kugwake hakuhe AIPCK Keifafu, kanitha wa AIPCK wa Keifafu acoke athikwo hau hakuhe na thukuru wa Keifafu arohuro kohoro. Joseph Wairi athegio muno na Wairimu wa Kago ni ndakuona tuthina mbere na gweterera na kwihoka Mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe ni tondu aria metagirira Mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai, ni kumweterera na kumwitikia. Ona ni ndona mundu gwitwo Thuo kuma Murang'a kanjira ni mugeitheri mamu wa nyina wa thuku wa maingi wa kuma Kirure Kangima na sister yake nyina wa Junior wa Mwere kuma kuria gugwitwo Mununga Kinyona thengio nyina wa Ndirango geithie stano na Ndirango kwerwo atia Kihubu-ini asante sana na KK wa Kirigiti thengio ni ndakuona tugithina mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani. Ndagitari Kamau Araneti Mwathani arogathwo maundu-ini mari mothe turathi na mbere na kwihoka Ngai na kumwitikia na kumwirekereria tondu ni okaga na akahotana na andu ake tondu ni okaga na agaturumbuia tondu ni okaga na akarwa mbara citu ciothe. Uyu Ngai tumweterere na tumwitikie maundu-ini mari mothe. Undu ungi wenda gutura wega, focus on Christ, shotheriria Jesu, rora Mwathani mucotheririe biu. Ahibirania 12 ngithoma muhari wa 2 tondu muhari wa mbere wa kuona turigicerio ni aira ingi mahana taitu riu tutengerekie taitano kiria tuigeirwo mbere itu. Muhari wa 2 uga ati tucotheririe Jesu. Haleluya, tucotheririe Jesu uria ni mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie. Tucotheririe Jesu ni uhoro wa gucotheriria Mwathani, ni uhoro tu wa kuga nie Mwathani niwe ndarora, Mwathani niwe njotheririe, ni kumucotheriria na kumwira riu nie we niwe ngurora. Tarora Petro maandiko-ini, Petro mwana Mwathani mena arutwo aria angi akigera mai iguru. Riu Petro ri marora ri makirigwo kakurathi atia kari ki giki haya Petro akimwira ati akorwo niwe Jesu njira njuke. Petro akiambia kugera mai iguru acotheririo Jesu no hindi iria Petro onire kihuukanio, when he saw the storm, ona kihuukanio akigia na nganja agithangania akiambia kuhorokera akimwira Mwathani honokia. Yohana ikuhe muno thiini wa kirikaniro, Lord save me. Mwathani akimunyita guoko ni tondu wa kugia na mathangania. Korwo Petro arorire Jesu ategutiranira na maundu maria mangi mathiaga na ihukanio mai-ini, ni angiagereire mai iguru akinye nginya haria Jesu ari. Miaraho ino yo muthi ndoka gukwira atiriri, mathina macio winamo, maundu macio maragutindika, maundu macio marakugia, tiga kumacotheriria, cotheriria Mwathani. Rora Jesu, rora Jesu, tigana na mathina. Ona ukihota kwariria mathina macio maku maririo mere nyue mathina maya nie ndi na Ngai munene matu-ini ni ekundiru na inyue ni ekundiru na inyue. Ona muno muno ri uthomage maandiko ni nigetha ukahota kugia na kuongererwo kwa witikio na gwaikara uguo na gwathi uguo. Muru na mwari wa ithe witu ni ugutoria icotheriria ugacotheriria Jesu. Cotheriria Jesu mwendwa wakwa kana mwendwa witu, ritwa riake tagwo wa mathina, ini atoririe magerio na thina, niguo tugakinya gwa ithe witu. Mweri wa mugwanja, focus on Christ, cotheriria Jesu biu na ni ugutoria na ni ugutobora thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Ndaro haria nyumite na haria ndirahathie ona haria nginyite ngona Ngai mutheru ni Sir James na Regina Wanga niwe. Kamathafu mawe ndorionire umwendete naguo, mara wa muruwiriire utonga wa muheire, ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri, ona kuria ndirathie no Ngai mutheri. Nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Andalaita manathondekwo makunjukirira no Ngai ndari areka magacere
nene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri Kurikiria ni hotbed ya irathimo. ruo rwana donya rokadia ngoro gatonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nyumĩte na kũrĩa ndĩrathiĩ na kũrĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri atĩ gatagata-inĩ ka maũndũ mothe mũrona mwarĩ wa ithe witũ nĩ kwĩrorera tũkona Ngai mutheri reke ngũhoere Mwathani nĩ tũgũgũtĩa tũkũgoce tũgũkumie tũkwambararie ona nĩ thengio nĩ mweri wa mũgwanja rĩu ningĩ tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ tũgũthaithio tũrekere na wĩtĩkĩre Mwathani gũkorwo na ithuĩ rĩu ningĩ watwarĩria na njĩra nene Mwathani watwĩra twĩkĩre hinya thĩinĩ waku maũndũ marĩa mothe tũrĩgomanaga namo na nĩ ũrĩ tũtoragĩria rĩu ningĩ watwĩra tũgĩe na roho wa gweterera no ũrĩũkaga ona makĩria mũno tũririkania tũcũthĩrĩrie Jesũ na nĩ tũgũtoria na tũtobore Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra kũrũmbũiya yothe me mĩtambo-inĩ harĩa hothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ĩtĩkĩra kũmokĩra mĩciĩ yao mawĩra mao biacara ciao mĩtũrĩre yao mawĩra mao Mwathani Ngai ona tũrakwĩhoka twĩgomanie mũtũrĩre kũrĩa mathirĩ na kũrĩhwo gũtungatĩra arĩa matehotete ona gũgwetera ũka Mwathani mũrĩithi mwega ũtũtongorie na ũrũe mbara citũ ciothe ũka Mwathani ũtũnyite na guoko gwaku kwĩnya ũka Mwathani ũgomane na mabataro maitũ arĩa arwaru Mwathani ndari ohonio rauma na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mena kĩhana maithori Mwathani ũmomĩrĩrie we mũrũi mbara ũtũrũĩrĩre mbara ciothe ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũmenyerere ũtũninĩre wagagu hahũ na guoya Mwathani tuongerere wĩtĩkio tũiyũrĩrie na roho waku mũtheru tĩkĩra gũtwana na ithuĩ mweri wa mũgwanja ng'endo tũgĩthiĩ kũrana ũkuhĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ bũrũri witũ ũririkane na ũtongoria na maũndũ marĩa mekuo kanitha waku na ndungata ciaku ũririkane Mwathani Ngai no honokia na matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko twarana na ithuĩ tũnyite na guoko waku kwĩ hinya Mwathani Ngai nĩ twerekereria kũrĩ we Mwathani ona inoro rĩrathime na othe makũraine narĩo no gĩko guo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twĩ moko-inĩ maku Mwathani mweri wa mũgwanja tũtongorie tũnyite na guoko waku kwĩ hinya tũkinyĩrie wega waku Mwathani ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtirire gĩthithi gĩaku gĩatha harĩ mabataro macio twagweta na marĩa tũtanagweta ona mangĩ me ngoro-inĩ ona ningĩ ũtũhingĩrie ũtũhe thayũ waku no tũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩrĩa kwarũra na kwaritũha ririkanaga hitho nĩ mahoya ũyũ nĩ Esi Mũthoni mathĩna manyingĩ
eni na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ okaga na thiri nĩ mahoya. Na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai arĩ na ariũ a ithe witũ harĩa hothe ũrĩ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja wa bũrũri. Mweri-inĩ wa mũgwanja Ngai witũ mwega na mũtugi arokũririkana, arorũmbũyania na mathĩna maku, arogũteithia, arokuonekanĩra wega wake, arokũigana, arokũhe hinya, arokũhotithia kũmwĩhoka na kuongerera wĩtĩkio, na toguo ningĩ ũkiumagara na ũkĩhũndũka Ngai ũcio mwega na mũrĩithia arokũmenyagĩrĩra na agakũrathima. Rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe gĩikare nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, wĩ wĩra-inĩ, wĩ mũciĩ, wĩ rũgendo-inĩ, wĩ kanitha-inĩ, wĩ kũraya, wĩ gũkuhĩ. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene. Amen. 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 Ũrathimwo nĩ Mwathani na tũmwĩhoke biũ. Nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe ũgĩe na mweri mwega wa mũgwanja. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a ikĩhanda thaa 8 nĩ gũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro na nĩgetha akorwo gĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, nĩgetha nake Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ. Karibu sana. Hi, ndungata. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Reverend Samuel. I'm fine and good. Samuel Muturi Moiro. Yes. And I'm also blessed of the Lord. Yes. And I'm happy to see you. Me too, I'm very happy to see you. It's a nice Thursday afternoon. Yes. We have come so that we feel. You feel what? Feel. Oh, you feel. Yeah, we feel. You feel a feelest. We feelest. Yes. Actually, dia wega muno makiria. Thank you. Mimi nasikia mzuri. Asante. Ngwiraga wina kora nikuhea gitio kinene. Thank you. Nitungagirira ngoga iguru. Thank you. Ndona koreo. Asante. Igwa wega. Eni. Muthuri akora camata niko ndumite gethi ciaku. Nindageithika Dani Wandu. Dani Wandu. Nĩaraumire camata kana? Nĩathia hau akona mena anakĩenda gati. Kũrĩa camata ward. Eni. All the best. All the best Dani Wandu. Eni. Na akĩnjĩra ngũgeithie na ngũrehere kĩndũ. Aya. Aya, tokiona thutha hema ndarĩkia. Eni. Ndehera njĩra ngũrehere password. Thank you. Eni. Kwenda password. Ndethi password ngwenda. Ngwenda kĩndũ kĩega kĩngĩndeithia. Eni. Tuoka tũihũrie. Nĩguo. Twĩna mũrutwo LJ ndagĩtarĩ. Tuoka amejaja area hii. Oh yes. Na twĩna Auntie Fidelis harĩa. Nĩguo. Ndakĩmuna auntie ũrĩa athakarĩte. Nĩguo. Hi auntie. Hi Jomo, how are you? I'm well. Yes, na kakena nĩgũkuona auntie. Gũkũ guothe. Okohe mũndũ hete gĩtĩo ofici-inĩ yothe mũno metha ya mohoro. Nĩguo. Nĩwe. Na ngamenya. Na ningĩ ngacokia ngatho. Asanta. Otherwise? Niko fiti kabisa. Ndoka tuihũrie. We ndũng'eragia ta Ng'ang'a. Oh. Ng'ang'a na Jeff nĩ mandwaraga ihenya. Nĩ magũtwaraga ihenya? Kama na mũturi rĩu. Aca rĩu ndwakemera niĩ relationship yakwa nawe rĩ. Yes. Nĩ kĩrĩ mĩhaka. Na itĩo. Na itĩo. One hau. One. Hau mũno. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ hega nĩ ndanyita maũndũ macio mothe. No ũrĩa ũrathoma mohoro ira noguo arerirwo. Noguo arerirwo ũyũ ũrathoma mohoro ira arerirwo nake nĩ atĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtĩtwo ona ũcio ũngĩ warĩ kuo. Koguo mũndũ ũyũ nĩ mũteti. Rĩu rĩ naho hathiaga atĩrĩrĩ to thaa ici nĩ ndĩrarĩa rĩ. Reke enjoy the moment. Yaku nĩyo ũrakua. Na nĩ wakĩona Buguse wa kuma kũrĩa ũrĩa aikarĩte gagĩtoka kĩa Lazaro. Thondeka kamera. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũthuthuria na gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩtahirwo nĩ andũ kĩũmbe mwena wa Zimmerman Roysambu
gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ thutha wa mũingĩ wa mwena ũcio wa Zimmerman gũcakaya wagi wa thibitarĩ ya mũingĩ makiuga harĩa yarĩ yakwo mũgũnda ũcio nĩ warĩkirie gwĩtahĩrwo. Jathani Kamau nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mũingĩ hamwe na atongoria matura kuma Zimmerman nĩ mathigatĩte thirikari gũteithia gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩtahĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Magĩtongoria nĩ James Mũnene Thuku maugĩte wagi wa mũgũnda wa mũingĩ nĩguo ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene gwakĩrwo thibitarĩ ya mũingĩ. Arĩa maire mĩgũnda ĩyo cokerio raia nĩgetha tũhote gwaka thibitarĩ thĩinĩ wa Zimmerman tondũ ĩyo nĩ need ĩtangĩetereria tondũ population no gũkũra ĩrakũra. Tukitaka kutibiwa lazima twende Ngomongo watu wazima, twende Kasarani na hiyo ni health care center. Kama marutete ndũmĩrĩri ino hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Pickens mwena wa Njatha-inĩ. Tunaweza pata dispensary yetu hapa nzima, inaweza tusaidia tena sana. Ukiangalia turn up ya leo hapa inaonyesha huduma ya hospitali hapa ni muhimu sana, especially hapa Zimmerman. Shukuru kwa hili jambo ambalo amelifanya kushughulikia community afya zao, sababu magonjwa yamekuwa mengi. Na kĩrĩa gĩatũmĩte ngore ndehe medical camp ĩno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Zimmerman, ndathiũrũrũkĩte ngaigua kwĩna mathĩna ma TB, andũ nĩ maranegena mũno, na tũkĩaria na in charge wa thibitarĩ ya Zimmerman dispensary ĩrĩa ĩkũrĩa Pickens mwena wa Njatha-inĩ kũrĩa mũico, nake agĩtĩkĩra na health tukirora kuringana na katiba it's a right basically kuga agĩkorwo mũndũ ndangĩhota gũthondekwo harĩa arĩ nĩ kuga kĩhoto gĩake nĩ kinyamarie mũno. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũthigatĩtwo kwandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA nĩguo kũmateithia rĩrĩa marwara. Na nĩyo tũratũmĩra na thaa ici mathibitarĩ almost all the Nairobi county thibitarĩ ciratũmĩra SHA na cina ndawa, tutigakorwo na mĩrigo gũkũ mĩciĩ-inĩ, na arĩa akũrũ nĩ marahe ciana mĩrigo ya kũrĩha kĩrĩa thibitarĩ meyumĩrie maregister SHA. Handũ-inĩ Inooro FM kuma Zimmerman, Roy Sambu, kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nao maobitha borithi mwena wa Bamburi kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a ũici wa waya cia thitima. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi yugĩte ekwĩrwo aya maraikĩirio ngono mwena wa Shanzu kũrĩa mararĩ na tani 1,000 cia waya cia thitima iria marahithĩte gĩthaka-inĩ. Erĩ aya rĩu mathiĩte na mbere na kũingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bamburi metereire gũkinya igoti-inĩ, ũthuthuria ũkĩonania waya ici iraiyĩtwo ceceni-inĩ ya kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ya Shanzu. Rĩu borithi morĩtie mũingĩ kũhũraga riboti ceceni-inĩ rĩrĩa mona andũ makĩiya kana gũthũkangia indo cia mũingĩ. Na kaunti ithano kuma icigo-inĩ iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmũ umanĩte na riũa itanyĩtwo kũgunĩka na mũtaratara wa maĩ ma gũtegwo kuma na thĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ. Na kũringana na minista wa maĩ na ũtheru Eric Muga, thirikari ya Kenya nyitanĩire na bengi ya thĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno thĩinĩ wa kaunti cia Turkana, Wajir, Marsabit, Mandera na Garissa. Ani Ngigĩ wa Nyamũ agĩtarĩria. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa honge cia maĩ mwena wa Naivasha, minista wa ũtheru na maĩ Eric Muga augĩte ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia maĩ kũra na kwaga gũkinyĩra arĩa mabatiĩ kumana na baibũ gũthũkanga, wĩici wa cuma na mĩberethi ũndũ ũmwe na mĩtambo gũthũka, kũrĩa augĩte kaunti icio ithano mĩtaratara ya kwenja maĩ nĩ yambĩkĩtwo nĩguo kũmaninĩra thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire na njĩra nene. That the 5 counties I am investing so much heavily on the whole of Africa, 13.5 billion. The counties of the whole of Africa, border counties for groundwater resilience program, the county of Wajir, the county of Mandera, the county of Marsabit, the county of Turkana, and the county of Garissa. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ o ĩyo Julius Korir augĩte kumana na mathĩna macio makoretwo makĩgũmĩra kambuni cia ũheani wa motungata ma maĩ, thogora wa gũtambia maĩ no ũcoke thĩ, mathĩna ta ma thogora wa thitima, wĩici wa cuma na gũthũka kwa mĩtambo ũngĩmũrĩkwo, kũrĩa gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanjũ ya magavana thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ orĩtie kambuni ici kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia motungata mao, akĩranĩrwo nyitanĩri kuma kũrĩ thirikari ciothe 47 cia matũra. We saying that the unit cost caps between water produced and water billed has widened from 44 shillings to 51 shillings per cubic meter. So you can see we are losing more water. Water connections grew by only 1.3, yet when you look at the water we are generating, it should have translated to more people.
So I think this is to say that there is an inefficiency somewhere. Every cubic meter saved contributes to sustainable water access, food security, public health and economic growth. The Council of Governors therefore supports the national target of reducing non-revenue water levels to below 20% in line with Vision 2030 and sector reform strategies. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Amukira mohoro mangiona ciehanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nitonyitete ugeni Inooro FM na njira nene na ya gitio magiturehera kibindi twendete muno na kibindi kia magegania kia utauku matũra-inĩ. Muikari wa Nyandarua woragianĩri Inooro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ All Kalau Edition. Nigetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nigetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyuma mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuihuria nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihuria nĩ tũihuria nyĩmbo nĩ mwaki tukĩihuria arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra rĩu gĩrai maratathi manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matuhu ndĩratuhũkire ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi. Njĩtagwo Bio wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa Mbarĩ Thũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Njomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria nĩ tũihũrie mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday All Kalau na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Friday Nyahururu, Saturday tugacemania All Kalau naguo mũthenya wa Sunday nĩ Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feeds. Thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice kosa uchekwe. kwamũkĩra ndũkahĩtũke mwathani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# ndũkahĩtũke mwathani ũjigwere tha ũgĩcerera rĩake ndũkahĩtũke Ojigwe
kwamukira ndukahituke mwathani thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 282 hash. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Enoe ati dawa iria urahuthira yaku ya gukinya magego no iguteithie gukura kihonia mirimu. Oguo ni kuga atia ati to guthie kugura dawa ni kugura dawa ikinyaniire ikiro ona kurora dawa atiriri haria he handu handikagwo na scientific name said iroragura dawa ya magego no ningi ugikuruka kiandari ni makoragwo maugite atiriri ni ingredients iriku kana ni ki githiini wa dawa ici gukire uguo warora ri ugathie thiko citwe na Google areto Dr Google ni ukuhota kurora fluoride kagate thiini wa magego giki kingi gikagate thiini wa magego na koguo wakora maundu maya mothe ri ni ukuhota gutauka dawa iria ndiragura ikundeithia te guthondeka kanua gakwa handu ha gutigirira ati ndarekereria kanua gathuke nguragwo magego ana kana thondekagwo na guthinjwo. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na eduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Nitagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na tũkenagia nĩ kĩndũ gĩa kũigana ndĩ huragia na ngoro ĩrĩa agatige kũhua kĩhũndi Kuihũria nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Nego misaga wadia edire dono gyoko igana ende uragia na goro ni atigika tusokano deshokagira garera egayo liasio yagaga nari koro kwa hoteka mudenyo matusokano deshokagira garera egayo liasio yagaga nari koro kwa hoteka mudenyo matusokano nidira hero koera nene lire te okoigana nari koro kwa hoteka mudenyo matusokano nidira hero koera nene lire te okoigana nari koro kwa hoteka mudenyo matusokano. Mudenyo cio waumire gwakwa niĩ ndonaga tarĩ o kawaida ithiwe wakinyĩte mũico no thikũ andaragĩra koro ndacokia thikũ thutha mudenyo cio waumire gwakwa ndaturia maru na here ngĩgũthaitha tũcokanwo koro no njokie thikũ thutha njokio rĩrĩa waumire gwakwa ndaturia maru na here ngĩgũthaitha tũcokanwo nĩ ndĩrahera kwera nĩ ndĩrirĩte o kũigana nari koro